thai nyumba yitu. Kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nyitanĩri-inĩ na kĩama nĩmambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhunjia thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ici na rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ. Mũthuri wendete rũrĩrĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa arũme itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo, Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũrĩa ũrekinyĩtio nĩ makĩria ma arũme 1000, athuri aya kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao wa cira wa kĩago nĩ maraugire itanya inene rĩa mũcemanio ũyũ nĩ kũnina wĩkũanĩri mũnene ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte na Agĩkũyũ mbere na thutha wa gĩthurano. Ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũĩ ũrĩa tuonire 207 andũ aitũ makĩũragwo mũno na andũ makĩrutwo kũrĩa marĩ kwao andũ ta 1,200,000 na gũkĩũragwo andũ makĩria ma 1,000 na magana maingĩ na gũkĩgĩa macira. Rĩu tũrahoya thayũ na rĩrĩa twaikarire twaiguithanirie ta athuri tũkĩrĩkanĩra athuri othe mĩaho yothe Kikuyu Council na kĩama gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũgakorwo tũtiganĩte rĩngĩ. Tũrĩciraga ta nyũmba na kũrĩa twagĩrĩirwo akorwo nĩ makongona mekwo kĩama na mahoya maya nĩ twambĩrĩirie kũndũ kũngĩ to gũkũ na gũcokanĩrĩria ningĩ njiarwa citũ cianake itũ. Ihinda-inĩ rĩu Kĩago nĩ araugire nĩ maraiguanire kũnyita rĩtana rĩa President Uhuru Kenyatta mbaru nĩguo gũtigĩrĩra kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩegwatĩra iturwa ciothe na mũno makĩria gĩturwa-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ithuĩ tweyũria na twetha anja na twoiga nĩ wega tũcoke kĩama-inĩ kĩa Jubilee tũhũrage kura twĩ Jubilee tondũ thutha wa mweri 10 kũngĩkagĩa thĩna andũ macokaga nyũmba yao. Ithuĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩa mũthamaki wa bũrũri augĩte tondũ nĩwe mũitĩrĩrie maguta na tũgũthiĩ gũthura Azimio. O kabira nĩrĩ na kĩama kĩao, rĩu kĩama gitũ kana nyũmba itũ nĩ tũrera andũ itũ nĩ Jubilee. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu ũmwe wa athuri aya Ndung'u Gaithuma nĩ aroririe aikari a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya metheme kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria arĩa itanya rĩao nĩ gũthũkĩria President Uhuru Kenyatta rĩtwa. Wangari nĩwe ũgũkorwo mũtongoria witũ mwena wa rũrĩrĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩroka, no mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwitũ nginyagia rĩrĩa tũgaikara thĩ tũrĩ athuri twaũtigĩire Uhuru Muigai Kenyatta. Kũruma mũthamaki nĩ kũrĩ mũgiro ona nginya Bible-inĩ. Maya magĩthiĩ na mbere, patron wa kĩama Captain Kung'ũ Muigai augĩte hatirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa ateti kũhũrithania mũingĩ mahinda-inĩ maya kambĩini nyitĩte thing'a, akĩhinyĩrĩria bata wa kũgacĩrithia thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Na ithuĩ tũrĩ athuri tũkaigua twĩna kĩeha na tũkoiga tũtigũkira, no tũgũikara tũkĩaragia maingĩ kũririkania andũ ũhoro wa thayũ. We wĩ mũteti rĩrĩa ũroya nyamũ icio mwaragia nacio ũkaruma mwenzako, ũkaruma mũteti ũrĩa ũngĩ, mũtongoria ũrĩa ũngĩ, na mũndũ ũcio ena arũmĩrĩri ake, ũmenye nĩ ngũĩ ũracaria. Ihinda rĩu nĩorĩtie atongoria arĩa magakorwo marebe-inĩ makĩrũĩrĩra iturwa itiganĩte ũgetĩkĩra maumĩrĩra hatarĩ na ngahĩha. No go wĩ mũndũ wa Kenya ũthiĩ ũthurane, ndũkanaikare mũthenya ũmwe ũrĩre maithori ũkiugaga ndahatĩrĩrĩka ũũ nĩkĩ, wahatĩrĩrĩka ũguo tondũ ndwathire gũikia kura. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.